Ona thengia wa king'uki gĩa COVID-19 kurugamia maundu maingi, kanitha wa PCEA Afrika ya ithũĩro nĩrĩkĩtie guthura munini wa mwandĩki munene kanitha-inĩ uyu na kwamũra mwandĩki munene ũrĩa ũtanyĩtwo kũiyũkia wathani mwaka ũkĩte. Lord God, igongona rĩa ũmũthĩ rĩtabanirio nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria kũrĩa gũkũgomanĩtwo nĩ honge ciothe 56 cia kanitha ũyũ cia Afrika ya irathĩro. Tweka through online nĩ atwe fellowship, but it has not given us that intimacy. Ĩgũka hakuhĩ nĩgetha mũndũ ageithio ũrĩa ũngĩ mwagi each other, ũmenye ũhoro wa mũciĩ gwake. Haha no nginya tũtuĩke very careful on what we release through online. Kuringana na watho wa kanitha uyu, mwandĩki munene athuragwo mwaka umwe mbere ta ũrĩa moderator wa kanitha uyu Julius Mwamba aratarĩria. Secretary General agathurwo mwaka umwe mbere, arĩkia kuthurwo mwaka umwe mbere, GAC ĩkamũappoint gũtuĩka Secretary General designate kana Secretary General ũroka. Ũcio ũroka athurwo gũtuĩka Secretary General ũroka rĩ, kwarĩka hau agacoka agatwarwo thukuru nigetha ahote kuthoma uhoro wa management na uria kanitha itwaragwo, uria institution nene ta PCEA itwaragwo, nigetha agĩũka mwaka ũcio ũngĩ aingĩrio wabici, tondũ tũkũmũingĩria wabici April next year. Agĩũka kũingĩrio wabici nĩ athomete uhoro wa management na akamenya ũrĩa management ithiaga, na nĩkĩo rĩu akahota kũrun kanitha wega. Kũringana na arũgamĩrĩri a kanitha ũyũ, igongona rĩrĩ no nginya rĩngĩhanĩkire ihinda-inĩ rĩrĩ ona thengia wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, kuona kwaga gwĩka ũguo nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho wa kanitha. Arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka the GAC nĩ tũraremirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa COVID-19, na nĩkĩo rĩu tweka ũyũ wa mũtandao special nigetha tuote gukorwo tugĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka but twawĩka through online. Ona thengia wa kwaga ngwatanĩro ĩrĩa makoragwo nayo mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩngĩ makoragwo nayo, wa ũmũthĩ ũrĩa uma wa mwanya nĩ ũnyihirie budget ũkĩringithania na ĩrĩa mahũthagĩra hau kabere hĩndĩ ĩrĩa macemanĩtie othe hamwe. Advantage ĩmwe nĩ atĩ tũtikũhũthĩra mbeca nyingĩ torĩa tũngĩhũthĩra mũcemanio ũcio ũngĩkorwo andũ othe makumaga nginya Mombasa na Tanzania na Uganda moke gũkũ. Mbeca iria ikũhũthĩrwo nĩ ithuĩ na presbytery citũ nĩ mbeca nyingĩ mũno na ikundi, na ĩyo nĩ advantage atĩ resource wise tũtirahũthĩra nyingĩ, but socially nĩ twaga ngwatanĩro ĩrĩa ya gũkorwo twĩ hamwe, na ithuĩ value itũ mũno ta family ya Presbyterian nĩ ngwatanĩro. Mau magĩthiaga na mbere, moderator kanitha-inĩ ũyũ Julius Mwamba na mwandĩki munene Peter Kania makĩũria thirikari na andũ wendi mwega kũririkana arĩa hatĩrĩrĩku rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ coronavirus. Thirikari no tũmĩre ĩrute wĩra na kanitha, tondũ kanitha wĩ structure njega. Ndũngĩnengera kanitha irio ũcoke ũigue andũ makĩnegena nĩ ireirwo matinaheo kana nĩ ciendirio. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ mambĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria Kenya arĩa hatĩrĩrĩku na njĩra itiganĩte ona coronavirus yathira. Tũrorania nĩ atĩa tũngĩka, either tũkĩbatina na thirikari kana na arata aitũ arĩa me gũkũ na arĩa me overseas, nĩgetha tũgakorwo na kĩgĩna kĩnini kĩngĩũkĩria mũndũ ũcio wa kabiacara ka 5,010 acoke wĩra-inĩ. Kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, kanitha ũyũ wa PCEA nĩ ũrĩkĩtie gũthura amwe a atongoria ao meharĩrĩria-inĩ ma ũcenjania wa wabici mwaka ũkĩte. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.